Mwiroreri twi handu hoikaine ta maji moto o gukugo itura-ini ria Kainaini guku ni county ya Naikuru na handu haha hoikaine ta maji moto ni haria hakoragwo na mai mahiu na otagwo ragikiona nginya ngite haha guo mai-ini na ngukorwo ngigerania na mwanake uria tukiuma nake haha guo agikorwo agitutariria hihi mai maya uria magikoragwo makiri mahiu ndiona hena mai maita meri na ko mwiroreri kana muhuri wakwa mbica no agikuonererie haria nginya ngite ni tuhiga-ini na mai maya ni mahiu muno makiria na haria guo hakiri na karima kangi haria riu mai maria manyuaga magikoragwo magigitahia ngwenda tuthi na mbere na kwarania na mwanake uyu agikorwo agitutariria vile maji inakuanga hapa. Karibu sana, tueleze maji inakuanga moto all through ama ni asubuhi mchana juu sasa hivi venye nimekanyanga nasikia maji ni moto sana hadi na nichoma. Sasa asubuhi ninakuwa moto sana, tunaweza pikia ugali na jioni na masaa kama saa ndio imepoa sasa. Sasa na bado inanichoma ndio imepoa. So kama ningekuja asubuhi ningechota na nipike nayo ugali. Kwani huwa inachemka ama ni vile inakuwa moto kabisa? Inachemka. Inachemka? Hapa ama pale kwa ile yote lakini pale ndio sana. Pale ndio sana. Mweredi yake miaka na wana githi handu gakora hena mai maratheruka na no igwa twakirwa ati ginya no uruge ngima namo. Kwa hivyo naweza kuja hapa asubuhi nichote maji, nikichota niweke maziwa. Nipike chai yangu. Kitu kama 5:30 5:30 hivyo 6 ndio inakuanga ikichemka sana. Hiyo siku yote mpaka 6 jua ikiwaka inapoa. Inapoa. Na sasa hivi vile nimekanyanga hivi bado nasikia nikichomwa na hii maji. So that means inakuanga imechemka kabisa. So hiyo time hata siwezi ingia kwa maji. Hawezi ingia kabisa. Utaweza chomeka ndani. Na imeishi kukua hivyo ama imeanza kuchemka hivi karibuni? Imeishi kwa hivyo miaka na miaka. Miaka na miaka. Pengine kuna mtu ashai kuja kuchota maji. Juu unaona hapa watu wanachota maji sana. Wengi wanakuja na punda. Naona hadi yuko camera person wako ndio ukikorwa ukionania hadi watu wanakuja kufulia nguo hapa. Maybe kuna mtu pengine ashaichomeka akiwa amerusha miguu ama akichota maji. Wanakuja na masaa. Hawezi amkia asubuhi, inakuja na masaa jua ikiwaka. Ndio usichomeke. Wakati maji imepoa. Lakini bado naweza chota ikiwa moto. Bado naweza chota ikiwa moto. Wow, na hapa naona watu wanafua nguo sana. Does it mean hapa watu wanakuja kufulia nguo huku juu naona huku wamefua, wameanika, wengine wanaanika wakianuanga na kuna ng'ombe inakuja hapa. Hizi ng'ombe ni kubwa sana. Muriyo togora gikoro ugithi na mbere na kuonania ati ona ng'ombe ciukaga gukorwo ikinyua mai haha guo togora kiona haha ni ciraikorwo cigikeingira. Muhuri wakwa wa mbica ngwenda ukorwo ukionania ng'ombe ona cio ni irakorwo igiuka gukorwo ikinyua mai haha. Na otogora ikorwo kiona ng'ombe ni ciukaga gukorwo cikinyua mai haha guo na togora kiona andu ni ingi muno aria magiukaga gukorwo magitaha mai haha. Pengine unaweza kuna mtu mwingine ama ni hii tu unaona kuna watu wengi sana wanakuja kufulia nguo hapa, kuchota maji hapa na wengi wanakuja hadi na punda. Hakuna mtu mwingine hapa hivi. Hapa ndio watu wanategemea kuoshia manguo. Kitu kama hizo maji ya kunywa. Maybe kuna wakati maji kuna time hii maji isha kabisa, maybe kukiwa na jua kali ama inaishi hapa forever. Inaishi hapa forever. So haishangi hata kukiwa na jua kali. Haishangi. Wow, okay, sawa, asante sana. Na naona nyinyi watu wa hapa Kainaini mmebarikiwa. Mko na picnic site pale ya Kainaini, mnajienjoy na pia mkitaka maji moto mnakuja hapa. Mnasemanga aje kuhusu hizi features zenye mmepewa na God? Mnafurahi tu? Tunafurahia tu. Kana Mungu hapo hivyo ametujali pia sisi. Ametujali, amewajali Wow, asante sana. Na sijui ama pia wewe unakujanga kufulia nguo hapa ama watu wa hapa wa hii area unakuja kufulia nguo hapa? Kila mtu. Hapa ndio tunategemea maji. Haya, kwa hapa kwenye tumesimama naona watu wanachota maji hapa wakifua nguo na pia naona ng'ombe wanakuja kuchota maji, kukunywa maji hapa, wanaingia wanakunywa. Maji yenye bado mnafulia nguo na bado ng'ombe wanakunywa. Hapa ndio bado mnachotanga ya kukunywa ama hii na ile ya juzi iko different? Hii na hiyo ngine iko different. Hii ni ya ng'ombe ama kuosha manguo. Kama huwezi kuchota kuna mahali unachota. Iko deep. Wow, okay, nataka kutupeleke pale na naona kuna watu wanachota maji hapo. Sijui ni kashimo ama kuna katapu kako hapo ndani ama iko aje? Ni kashimo, maji inatoa maji tu. Kanatoa maji. So maji inatoka huko chini. Wow, asante. Nataka utupeleke hadi pale juu ndio tuone vile kuko. Mwiroreri ukatutwara ni ogwo nawe. Tugikorwo
tugikiona uria kuhana na mwirereri otogura gikorwo ukiona haha rũĩ-inĩ rũrũ ti rũĩ rũnene no indi andũ arĩa magikoragwo magiuka haha ũguo nigetha gũkorwo magĩgĩtaha maĩ nĩo aingĩ mũno makiria kuona tũrakorwo tũgĩtarĩria atĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩothe haha harĩa ahoikaine ta itũra rĩa Majimoto na harĩa hagĩkorwo na maĩ mahiũ kuma mathaa ma rũcinĩ na toguo tũgĩkorwo tũgĩtarĩrio nĩ atĩ maĩ maya magĩkoragwo magĩgĩtherũka haha karima-inĩ gaka harĩa ũgakorwo ũkĩona mwanake ũyũ agĩgĩtaha maĩ na niho makoragwo magĩtaha maĩ ma kũnyua na o tũrĩa tũrakorwo tũkĩmenyithio nĩ atĩ haha andũ mokaga kũhũrĩra nguo ho gũtirĩ andũ makoragwo makĩhũrĩra nguo ciao mĩciĩ-inĩ na oho tũkamenyithio atĩ o haha ũguo mahiũ kana ng'ombe mbũri mahiũ mothe ma aikari haha niho mokaga gũkorwo magĩkĩnyua maĩ kana niho marehagwo nigetha gũgĩkorwo magĩkĩnyua maĩ na ũtogora gĩkĩona haha kĩrĩ na karima karĩa maragĩkorwo magĩgĩtahĩrĩra maĩ ma kũnyua o mũndũ agagĩũka agagĩikũrũka na thutha ona wa gũkorwo ngĩingĩra ho tondũ mwĩroreri ngwĩraga no nginya ngakũmenyithia ũrĩa kũrĩ na maũndũ ũrĩa arĩ thutha wakwa ona niĩ gũkorwo ngĩingĩra ho tondũ nĩ ndakorirwo ngĩingĩra gũkorwo gĩtahia maĩ ndakorirwo ngĩigua ona ũinamĩrĩire hau no ũrugarĩ ũragĩkorwo ũkiuma na thĩinĩ kuona maĩ maya o toguo twakorwo tũgĩtarĩrio makorwo matherũkĩte ũtukũ mũgima na mathaa ma rũcinĩ thaa 11 thinacara nĩ magĩkoragwo magĩtherũka na koguo ũrugarĩ ũcio ũtũraga o hau guo thĩinĩ karima-inĩ kau ũguo oto ũragĩkorwo ũgĩkĩona ngĩkiuga ona niĩ nĩ kwenda gũgĩkorwo hihi ngĩkĩinamĩrĩra nĩgetha ona niĩ ndĩkĩigue hihi kana maĩ maya nĩ mahiũ ona ngĩkĩgeria kana no ngĩkĩhote gũkorwo ngĩkĩhota gũgĩtahia maĩ thĩinĩ wa karima gaka. Haiwezi hata chini singapore. Mpaka cha mvunguni. Sasa ainame. Nishainama mtazamaji. Imagine ni moto. Patson, imagine ni moto. Kama kioko rumbo. Ndio kwa dako rumero. Mimi already sigo kuruka hau kwaja. Ni very fun. Naona korumo. Wale pesa magadi hivi. Patson. Inalia ni. Patson. Unaona hapa? Hadi ukiwa umeinama hivi kichwa unasikia nini? Joto. Are you serious? Si ukuje usikie. Mwerere leo na nyina mere. Guys, sasa sijui kama nitaweza kupandisha. Kuja upandishe. Oi. Pandisha. Pandisha. Sawa, asante. Mwerere ni mamai haha makoragwo me mahiũ. Ndenda ona mũruna wakwa akorwo akĩinamirĩra haha. Sisi utafuta wapi mtungi? Chukua moja hapa. Hata ni namba hivyo ndio hivyo kama nini. Andũ arĩa mainamirĩirio nĩ mahiũ meetĩkĩrio maingĩre kĩrĩa-inĩ kana tio. Arĩa manjire na moko kana arĩa manyure kĩrĩa. Haya. Ni moto. Maana urugarĩ biũ. Kuna joto kabisa. Na urugarĩ ndekĩra ho cia mũkonde. Haya. Haya. No nginya ũturie maru. Nyagaturia maru. Ũraigua atĩa wĩ hau? Haha rĩ. Na ujue ati saa hii imepoa. Gai. Ati masaa za 6 inakuanga moto kabisa. Unaona kwako kashimo? Haiwezi tungejua tukuja na nini? Inaitwa aje? Chupa. Kahawa. By the way, na si ati unaweza hadi pika nayo asubuhi. Asubuhi hiyo masaa ya 6 na mimi tukarumo ni kuja. Gai, eko. Inaumana. Ati hiyo masaa ya 6 saa moja. Inakuwa moto kabisa unaweza tengeneza kahawa hivi. Serious? Huko rosi ni basi atoe kwa mayo kwa ragu tu akahoa. Kahawa na sukari. Yo hii sasa nipeleke wapi? Au ni kwa kihana mwele. Kwa punda transport. Transport manager, ohala punda ine. Wewe ngoja ufundishwe kufungia transport. Ngoja eko. Enda. Kaune kaharo. Msiari. Habari. Mnakamua nibebe maziwa? Oh, madhaa bado. Wewe unataka kubeba maziwa?
Mwiroreri haha thutha wa gũgĩũka twagĩkũrire gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa mokĩte gũkorwo makĩhũra nguo ciao thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rũrĩa rũĩkaine ta Maji Moto na magĩtũtarĩria makoga makahũra nguo gũkũ magacianĩka na marĩkia ciakĩũma magakorwo magĩcioha makainũka hamwe nacio. Reke tũthiĩ nginya harĩa ũguo mbere nĩgetha tuone hihi ũrĩa maũndũ magĩtariĩ gĩcigo gĩkĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno arĩa magĩũkĩte nĩgetha gũgĩkorwo makĩhũra nguo, kuona thutha wa gũtarĩrio twakorirwo tũgĩkĩrwo atĩ andũ othe mokaga haha ũguo a itũra rĩrĩ mwena ũyũ nĩgetha gũgĩtigĩrĩra nĩ mahũra nguo ciao, makarehe mahiũ mao, magakorwo kana magagĩkorwo makĩnyuĩra maĩ haha, na karũĩ gaka tũgũragĩkorwo ũkĩona nĩ kagayanĩtio maita merĩ. Hena harĩa andũ marakorirwo magĩtahia maĩ mwena wa kĩanda ma kũhũra nguo, na oho noho ng'ombe kana mahiũ maroka gũkorwo magĩkĩnyuĩra maĩ maya. Maĩ marĩa magĩkoragwo makĩrĩ mahiũ mũno. Ũguo ũrakĩona harĩa igũrũ hena mũthuri ũragĩkorwo agĩtaha maĩ, onamo nĩ mahiũ mũno, na hau nĩho magĩkoragwo magĩtaha maĩ ma kũnyua. Nĩ maĩ ma kũnyua we? Nĩ maranyuo ĩ? Ndio kĩro manyua gũkũ. Ona ithuĩ tene twahũragĩra nguo rũĩ. Andũ etagwo mataka. Kana cia kunywa maĩ? Ile na kunywa ni gani? Macio. Maya. Eni. Wewe na ng'ombe ni ciranyua. Ndio katika ng'ombe. Pakistan yatuĩkire mũrĩmi wa ng'ombe. Yatuĩkire mũrĩmi wa ng'ombe. Tamere ũguo pati kamera thutha waku ta igũrũ mere ũguo. Nĩ kũrĩithia ndĩrarĩithia. Amũrĩithia rĩithia. Ona ng'ombe ranyua maĩ wega. Ndiũ kana wewe wona ng'ombe ĩkĩnyua maĩ wega ũkaigua thuti. Kanyua kĩrĩa mahuti. Kwaja wĩ mũhũtu. Yaani Pakistan to mohoro ũyũ kwandĩka nginya ng'ombe nĩ ũrĩithagia. Rĩu iria mũndũ angĩenda iria gwaku no akorwo ũtigĩtie iria agĩkua. Ndũgĩtwĩkĩre gacuba kamwe twĩkue. Kwani ingine haikui? Ng'ombe manyuaga macio. Atĩrĩrĩ Sami. We twĩ gũkũ na tũrĩ ahĩu mũno. Obviously ni left. Yeah. Watu walikuwa wanafikia wapi? Mwiroreri, this place so hot, too hot. Tunafaa kusema Very hot. too hot. This one is very too hot. Kuona ni ũrĩa Twathomete ciothe. kuona ni ũrĩa gwĩkũhiũ rĩ. It's very too hot. Yes. Tũririkania mwĩroreri, tũthiĩte na mbere na kwamba kambĩ gũkũ kaunti ya Naikuru. Twathi kũndũ kwĩna maĩ mahiũ. Na rĩu thaa ici tũthiĩte handũ hoĩkaine ta kũnaitwa aje your place? Maji Moto. Maji Moto. Handũ harĩa hakoragwo na maĩ mahiũ. Thaa ici maĩ makoragwo me mahiũ. Ona waikia kara nĩ ũrahĩa. Tũrenda gũthiĩ gwĩkĩra ũira atĩ nĩma maĩ macio nĩ mahiũ. Rĩu tũkĩrĩra mũtu wa ngima. No arĩa tũtangĩmuonia. Na twĩna kĩndũ tũngĩrĩa. Na twĩna kĩndũ tũngĩrĩa haha mbere. No gwĩciria atĩrĩrĩ. Gwĩciria maĩ macio makoragwo me mahiũ nĩ tondũ ta rĩu ũguo ũrona rĩ. Haha harĩa tũkinyangĩte it is
too hot na gwiciria mahiuhaga kumana na thĩ ũrĩa kũhiũhĩte. Ndio. So tũrenda gũthiĩ tũkore. Tũrathiĩ kũruga ngima na twĩna nyeni. Nyeni nĩ citongoretio Na nyeni ĩrĩ o haha tũramenya. Kendo ya kũruta igongona kĩ haha. Twĩna nyeni. Haya no maroka.